Matora-inĩ ma Ole Kasasi A na Ole Kasasi B Kajiado ya Rũgongo, mũingĩ wĩyumĩrĩtie nĩguo kwamũkĩra mathomo megemainie na mĩtaratara ĩrĩa mabatie kũhũthĩra rĩrĩa mararĩha igoti rĩa mĩgũnda kũrĩ thirikari ya kaunti. Tusaidiane na tukuwe na ushirikiano. Nĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ maugĩte matirĩ magĩa ũmenyo wa ũrĩa mabatie kũrĩha, na ũguo ona thirikari ya Kajiado ĩkĩongerera marĩhi maya matikuruhanagio. Anene arĩa magiũkaga matuĩke considerate na angĩkorwo kwĩna ũndũ wa gũcenjia, it's good to have public participation tondũ tũrĩ akomboria county na gũkorwo wĩ mũkombori wa county nĩ gũkorwo we nĩwe gĩtonga gĩa county tondũ nĩ ithuĩ tũrakĩmarĩha. Kwoguo nĩ ngũmoria tũtiregete kũrĩha, no at least gũkorwo na mũtaratara. Matũgĩrĩtie mathomo maya makiuga nĩ mekũnyagia ũgĩ ũyũ matũra-inĩ nĩguo kũhotithia aingĩ gũtaũkwo na kinyi ciĩgemainie na kĩhoto kĩao. Kabisa watu wengi hawaelewi, hata mimi sikuwa nimeelewa. Leo nimepata proper civic education ambayo sikujua, na nikitoka hapa naenda kupeleka hiyo ujumbe kwa community, nikiwaelimisha vile wakili naye ametupatia civic education about our constitution rights. Wakili Shadrack Wambui wa gĩkundi gĩa Sheria Mtaani akiuga aingĩ makoretwo makihinyĩrĩrĩka kuona matiũĩ ihoto ciao. Tũgũthiĩ na mbere na gũbundithia aikaria gũkũ Kajiado, kũmatara mamenye watho ũrauga atĩa, tondũ kwĩna anyonge aingĩ gũkũ na kĩrĩa matũraga mekagwo nĩ kũnyimwo kĩhoto kĩao. Koguo ithuĩ tũkĩte tũkiugaga mnyonge ana haki, mũndũ aheo kĩhoto gĩake, ndũkaime mũndũ kĩhoto gĩake, andũ matritiwe na haki, usawa na gũkorwo na maelewano. Ica ikuhĩ igoti rĩa Kajiado nĩ rĩrĩgĩte gwathana nyongerera ya marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda kũrĩ thirikari ya Kajiado gũteanĩrio kuona nĩ mũgarũ na watho. Twamenya mũndũ ũrĩa aranyarire mũingĩ, tũkuoya watho, tũthiĩ tũtũmĩre watho ũcio tũmũikie ngono. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ole Kasasi Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.